Not it be open. Nĩguo kuongerera namba ya arutani gũkũ bũrũri-inĩ, mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa mathomo ma arutani kaunti-inĩ ya Embu Elias Abdi nĩ athingatĩte kũũria thirikari ĩgũithagũithie grade ya kũingĩra macollege ma ũrutani kũrĩ arutwo arĩa marĩkĩtie gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE nĩguo aingĩ ao mone mĩeke ya kũingĩra thukuru-inĩ cia mathomo ma ũrutani, kuona arĩa magĩte grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ megũkorwo magĩthiĩ yunivasĩtĩ-inĩ. And I feel humbled also just to speak. Akĩaria hĩndĩ ya kũhumba thũmbĩ arutwo makĩria ma 300 thukuru-inĩ wa mathomo ma arutani wa St Marks Kigari kaunti-inĩ ya Embu, Abdi nĩongereire kuga minista wa gĩthomo Amina Mohamed nĩ athondekete kamĩtĩ ya gwĩka ũthuthuria wĩgĩmaine na ũnyihu ũyũ, kũrĩa atanyĩtwo kũheana mwerekera ica ikuhĩ. Like all other TTCs across the country, the enrollment in this college has reduced, drastically reduced from 2007 as a result of the reforms that were introduced by the ministry in the education sector that saw all candidates with C+ and above gain admission for university education. Oho nĩongereire kuga kuma mwaka wa 2017 namba ya arutani arĩa marathomera mathomo maya nĩ ĩthiĩte na mbere na kũnyiha, ũndũ ũrĩa rĩu ũgũkorwo ũrĩ ũgwati mũnene mĩaka ĩgũka. Anticipated that the move will raise enrollment in TTCs as well as provide an opportunity for candidates from the hard to reach areas of Kenya access teacher training and consequently alleviate teacher shortage in the 17 focus counties. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Thank you very much. Asante sana, madam. Thank you. Okay, let's applaud our